Itura ria Gatura gicigo-ini mbunge gia Gatanga rikoretwo rihana kundu gukunekanirie na gucoka na thutha hari uthii wa na mbere. Indi itura rii ni riambitie kwiyukiriria thutha wa thirikari kuhingura mwena uyu na waki wa barabara iria igacĩrithitie mithiĩre na rĩera rĩega rĩa biacara. Tabarĩra ici ikigucĩrĩria igithia matiganĩte mwena uyu. Mamwe ma maundu maria magarurite mwena uyu waki wa nyumba cia kĩrĩu cia ngoroba iria irahurirwo biacara, mikawa minene igithie na mbere na gwakwo na gutura mieke ya mawira kuri muingi wa guku, na thoko ya iria na magetha ma migunda kumakuhĩrĩria kuhitukira biacara ici. Ngiuka guku gutiari na nyumba cia ngoroba majority, but right now mundu roka ungiuka mundu wari guku 6 years ago oketha ici ari atarioka ni akurigo Gatura ni iriku. Kuringana na urugamiriri wa mukawa uyu wa Elipo uri gatagati ga itura, gwakwo koguo kumanire na ukinyaniria wa tabarĩra itiganĩte cia uthii wa na mbere iria ikoretwo ikihotithia kugucĩrĩria agendi aingĩ makiuma ng'ongo na ng'ongo kuhuruka guku thutha wa gucera ndemu-inĩ cia Ndaka-inĩ, mĩtitũ ĩtiganĩte hamwe na matinga-inĩ ma macani. Koguo ni mukawa ukite ugekirwo gicagi gatauni-inĩ gaka ugagacenjia kwa kurehe kirathi kingi different kuringana na matura maya. Getting such a big property in Gatura, what it means is infrastructure, the growth of the community. It has created jobs, and it has also been able to put us in the map as per now. Niguo guteithia tauni na gukura makiria, muingi uhoete thirikari gukinyaniria waki wa iganda niguo mbeu njithi mone mawira, atongoria makihinyiririo gwaka ceceni cia kunorera iheo cia uini, kuona Gatanga yuikaine makiria ni kuruta ini nguthi. Gatanga no ndwa music tukwina musician aingi muno mena iheo no ti empowered enough no magata kwika te music ya uko no tonga mwingi biu no nduratapika wega biu uguo no tuhoe thirikari na atongoria aria meite-ini magerie ku empower youth guku ndikoretwo ibise wega. Ngiria thirikari ni igerie kurora the needs cia andu itura riri. For example, ringi ni uhoro wa gukuria the new growing market areas cia biashara, kana ringi kinya gu support the economic activity kana maundu ma biashara maria mara take place guku, ta uhoro wa gukuria agriculture, tea na coffee, especially coffee ndo ni racoka na ni rahanite ta gucoka thi. Waki wa barabara ya Maumau oho ni ukenereirwo na njira nene, muingi wa guku kiuria thirikari kuhanyukia tabarĩra iyo makiria niguo kuhingura matura mangi na guteithia muingi gucokanĩrĩria utonga na ihenya. Ni barabara ino ya Maumau Road iratuika ni roka hivi karibuni, turameterera muno, turamenya ukorwo na njira njega muno cia transport na uhoro wa kugia na iganda guku, especially kia makorobia no twende mundu muigithia ngirutira okia tuigire kiganda kimwe guku tondu guku ni hub imwe ya ukuria wa makorobia. Ria matahotete gukinya itura riri moke meonere uthaka wikwo mwingi muno na mone uguo kuhana. Kuma itura-ini ria Gatura gicigo-ini kia umbunge gia Gatanga kaunti-ini ya Murang'a, ritwa riakwa ni Matthew Ndung'u.